nigetha twaranirie kiugo kia Ngai kiria gituraga muoyo nigwenda kumunyita ũgeni thĩinĩ wa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nigetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ Ngai nĩ wega tuge tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa matharaita ma kĩroho na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twaririe mũno ũhoro wa mahoya arĩ itharaita rĩmwe rĩa kĩroho mũthenya ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ihoya na nĩgetha tuone ndungata ĩmwe ya Ngai yahoire na maũndũ manene makĩoneka na nĩkĩo tũgũthoma thĩinĩ wa mbuku ya Danieli gĩcigo kĩa 10 kwambĩrĩria verse 7 all through to verse 14 no no mũnjĩtĩkĩrie thome 12 13 and 14 no mahinda maku no thome hau hangĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ Danieli tiga gwĩtigĩra tondũ kwaria gwaku gũtũrĩte kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa wetĩkĩririe gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩrĩria Ngai waku niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe no mũtongoria wa bũrũri wa Persia nĩeyumĩririe harĩ niĩ matukũ-inĩ 21 o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene ningĩ rĩu arekanĩririo na athamaki acio a Persia na rĩu njũkĩte harĩ we ngũmenyithie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma ithirĩro ma kinya ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkahinga hathira matukũ maingĩ tũhoe nĩtũgũtia rĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ twahoya ũtwarĩrie na kiugo gĩaku ũtũrathime ũtũtungate na ũtũme kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo gĩtũtongorie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani twahoya amen twaiguire mũthenya ũcio ũngĩ ihoya rĩrĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa mũkristiano harĩ mahoya tũhoyaga mamwe ma kwĩhoera arĩa mangĩ tũhoyaga tũkĩhoera andũ ona nĩ kũrĩ mangĩ tũhoyaga tũkĩhoya wendo wa Ngai ũtuĩke wa kũguũrĩrio harĩ ithuĩ na nĩkĩo tũkuona Danieli arĩ ũmwe ahoyaga nĩonete kĩoneki na nĩendaga mũno kũmenya ũma wa kĩoneki kĩu ũguo ona ithuĩ mahinda maya tũratũũra nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũrona na no twende Ngai atuĩke wa gũtũthereria nĩgetha tũtuĩke a kũmamenya na rĩrĩa tũrenda kũmenya mũthamaki wa Persia ndendaga tũkĩmenya ũma wa Ngai na nĩkĩo tũrũaga haro cia kĩroho nĩgetha tũtuĩke a kũmenya ũma ũcio wa Ngai tũkĩrũthĩrĩria ona maũndũ marĩa marahuanĩka bũrũri-inĩ ona maũndũ marĩa marahuanĩka ona gũkũ thĩ gũtiĩ kuoneka ihinda irũrũ ta rĩu ũguo rĩrĩa ona makanitha andũ macemanagia kũhoya makahingwo akristiano matingĩcemania thĩinĩ wa mahoya ona kana harĩa hangĩ ũgakĩona harwe noguo nĩ nditũ na nĩ ya kĩroho no arĩa megũkũme hamwe na mwathani no marĩtuĩka a kũhoya tũgĩcoka harĩ Danieli nĩ chapter 10 nĩ ragĩtuonia kũharĩrĩrio kũrĩa aharĩrĩirio nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩra ũma wa Ngai atuĩke wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩkĩo we kũhĩtũkĩra maru-inĩ nĩ ahotire kũmomora thingo iria ciarĩ kuo ona akĩhota kũingĩra mbere ya ũthiũ-inĩ wa Ngai aturĩtie maru thĩinĩ wa mahoya we Danieli tũrerwo hau gĩthoma kĩambĩrĩria gĩa chapter ũguo we aiguire kĩeha akĩhinga kũrĩa irio na kũnyua na akĩhoya nĩgetha amenye kĩoneki kĩu onete kĩarĩ kĩrĩkũ kwa mahinda ma wiki ithatũ gĩatũrĩte ahoete akahoya na ndatigithanagĩria nginya rĩrĩa aheirwo ndũmĩrĩri gĩatũrĩte agĩanaga nĩgetha amenye wendo wa Ngai
No tuwakena dili yaki ya fasifo, tuwakeigua, tuwakeiruo, wedau Danieli. Niyaki njilahadu akiaga hinya, ginyadili ya okire akiogerero hinya. Tuwakeiruo akegua na akemudu ayubete guwa siyagatani. Agioka akemuhutia na akemuera atige kumaka nyudu ena dumiriri yake. Higugo Danieli akoretu wake hoya kwa wiki idatu. Weda koretu wake menya gai no kuriudu areka. Onada koretu wagu ukiiruo ate ndekure mupago muadha ni arenagu na ni atumanete. Nigeza atueke wagusho kerio ihoyari yake. Na nikio onadere ya muraika o kire kurewe. Weda koretu wa expectate ate ni muraike gutumu. Ona Canada menyete uria Ngai arabanga tugakirwo wega we agistuka akimaka ni undu wa kuhutio ni mundu ucio uria mweria tiga gwitigira ni undu we etigagira tondu ndamenyete nu no aiguoro kihinya umwe watuika wa kumuhutia higo gwa hoyaga matukuini macio mothe eheanaga hari Ngai na akahoya wendo wa amenye wendo wa Ngai ti undu wake ona ni undu wa andu ake kana andu ao nikio endaga amenye wendo ucio guo wa Ngai no ni ngenaga ni undu riria Gabrieli arehire onire arehaga uhoro arungamio ni muthamaki wa Persia we Ngai ari iguru agituma muraika ungi oke atuike wa kumuteithia na ni wega ota uria njirega kuga oitura oitura hari muthamaki wa nduma uria tumagwo nigetha oke ahingiririe mahoya maku matigacoke na ni wega tuthie na mbere nginya muthamaki kana nginya muraika uria munene oke nigetha ndumiriri ituike ya gukinya koguo gucererwo kwa mahoya kuria muraika wa Ngai acereirwo Dede Danieli ndamenyaga ati ni gucererwo acereirwo kakwina handu arathiĩ na mbere na nikio athiaga na mbere akihoyaga wendo wa Ngai utuike wa kuhianika. Gucererwo kwa mahoya make kana icokio ni roho wa uria muru kana muthamaki wa nduma niguo wagirĩrĩirie ihoya rĩake rituike gucoka. Na nikio turoiga turi mahinda moru tondu ni mahinda maria kwina haro cia kĩroho. Rĩrĩa tũrahoya ona twetereire ihoya rĩgatuĩka rĩa gũgĩikara no gwakinya hau akristiano nĩ wega twĩhande nĩ wega tũtikariganĩrwo nĩ Ngai na no wega tũtikariganĩrwo ũndũ ũmwe atĩ tũrĩ haro-inĩ ya kĩroho na nĩ ama twĩ haro-inĩ ya kĩroho tũgĩkorwo twetereire nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ma kawaida tũrĩonaga ona mangĩ matarĩ ma kawaida rĩrĩa twĩ haro-inĩ noguo nĩ tũkũhoya na mahoya maitũ makinyĩra mwathani no matuĩke ma kũhingĩrĩrio nĩ mothamaki marĩa marĩ rĩera-inĩ no mũthamaki kana mũthakio wa Ngai Mikaeli no arĩũka no arĩũka na no arĩtũteithia nĩgetha tũtuĩke a gũtoria ningĩ no wega tũmenye rĩrĩa twĩ haro-inĩ noguo tũtirahũrana na karoho kahũthũ. It's not a weak demon. Kana spirit atitiate dere na mupago. Ne mudo zina likitula wadhinu wabuku ya Efeso. Ate apagaga uriego tutoria. Kugu ni apagete na ni adhiete na abili ya kipagaga. Wereli ya tutore toro. Wekola kwa kipaga. Uriego hurana na idhiyo. Na nikio kuona Danieli wene kuhoya rahoya. Na lohoyo uwe moru ukamenye ihoya ni isokie wiakabaga kuthi nabere ahigiri ilie Gabrieli nigeza dakale he domiriri tukiriri kane tulalua na modu oega iwega tuletua vino buku ya Isaya ni modu wa ikarete kugu na ke igatuo na agigioka kugu niwe tulalua na ke na tutireho tatureithu wiki no gikeno kiria twi nakio ni kumenya twi na Jesu uria eguturuirira haro-ini noguo koguo ni wega riria turahoya tuka involve wendo wa Ngai nigetha utuike wa gukinyanira na nikio turerwo thiini wa buku ya Efeso ngicoka uhoro ringi
twekire indo ciothe cia ituika gutoria kirigiriro kiria tuhetwo ni Mwathani ati we ni atwendete ithuĩ twĩ ciana ciake we Ngai ni atuthikagĩrĩria na ndagatutiganĩria ona ningĩ agatwĩra tũrĩ atoria gũkĩra makĩria ya atoria kũguo nĩ wega tũtũmĩre itharaita rĩrĩ rĩa mahoya tũhoe tũtegũtigithĩria Danieli ona ũrĩa onire we ndahoyaga araika ona ndahoyaga kĩũmbe kĩngĩ kĩ muoyo ahoyaga Ngai we ahoyaga Ngai kũguo we kĩrĩa endaga kũmenya endaga kũmenya ma ya Ngai endaga kũmenya atĩ ũrĩa Ngai oigĩte kũguo na ndamenyaga kana kwĩna haro ingĩ irarũo ihĩtũkĩire icokio rĩake rĩgĩũka ndamenyaga kana kũrĩ na andũ meyũngĩte handũ mamũteithĩrĩrie nowe ahoyaga Ngai nĩgetha nĩendaga kũmenya wendo wa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wake nĩendaga kũmenya igũrũ rĩa bamĩrĩ yao na ithuĩ ũmũthĩ twagĩrĩire kũhoya Ngai nĩgetha tũmenye wendo wake igũrũ rĩa ũtũũro witũ ona rĩu gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ tũmenye igũrũ rĩa ciana citũ tondũ Ngai nowe ena wendo wake na nowe ena kiugo kĩa mũthia tũmenye ũrĩa Ngai arenda ona igũrũ rĩa kanitha na bũrũri wothe na nĩkĩo rĩrĩa tũkũhoya reke tũhoe Ngai njĩra ĩrĩa yothe ekuona nĩyo yagĩrĩire nowe egũka atũcokerie ũgakĩona Danieli rĩrĩa ahutirio nĩ mũraika nĩkũmakamakire tondũ ndetereire njĩra ĩyo ũguo no nĩetagĩrĩra ũndũ ũmwe Ngai nĩekũigua ihoya rĩake na nĩekũmũcokeria ona ithuĩ rĩrĩa tũkũhoya reke tũtũre twetereire Ngai njĩra ĩrĩa ekuona nĩyo njega atũcokerie ihoya rĩrĩa tũraruta wĩra ũcio rĩmwe no tuone ta Ngai akirĩte ona no tuone ta arĩ kũraihu no hingo ũguo ũrona Ngai ta akirĩte menya e wĩra-inĩ nĩ kũrĩ wĩra araruta wa kĩhonoko gĩaku na gĩakwa nĩgetha tũtũre o wega hingo ĩrĩa wona kwĩna nduma ũrĩa Ngai akũhingũre maitho nĩgetha wone wĩra ũrĩa araruta igũrũ rĩaku tondũ Ngai nĩ atũhingũraga maitho na nĩtuonete akĩhingũra andũ maitho na makona ũrĩa Ngai arenda makona wendo wake nĩngũcokera rũgano ndoigĩte rwa Gehazi Gehazi na Elisha rĩrĩa mathiũrũrũkĩirio nĩ ita we Gehazi onire nduma no Elisha akĩhoya hingũra ndungata ĩnoguo maitho nĩgetha yone arĩa me mwena wake na akĩona arĩa marĩ mwena wake marĩ aingĩ ona ithuĩ nĩ wega tũkĩhoe ithuĩ noguo twĩ haro-inĩ ya kĩroho Ngai atũhingũre maitho tuone hinya ũrĩa twĩnaguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega tũthingate Ngai na tũtikanoge tũrũmĩrĩre Ngai na tũtikanoge tũtigatuĩke tarĩ kũmũrazimisha no nginya ahigie nĩtũmũthingate ũrĩa Jesu oigĩte thĩinĩ wa buku ya Mathayo 7:7 ũria hoyana nĩ ũkũheo tũthingate Ngai tondũ nowe oĩ riumĩrĩro ritũ nĩwe ena njĩra itũ ya rĩũrĩro rĩrĩa rĩothe tũrĩmũthingataga thĩinĩ wa mahoya kũguo mũthenya ũguo wa ũmũthĩ ngwenda tũririkane ũndũ ũmwe tũtũmĩre itharaita rĩa mahoya rĩrĩa Danieli atũmĩrire na agĩtuĩka wa kuona hinya wa Ngai ona agĩtuĩka wa kũinamĩrĩra Ngai na akĩmũgoca na tũkĩririkane mũthamaki wa Pasia mũthamaki wa gwaku mũthamaki wa itũũra rĩanyu arĩ oho na arenda kũrehe nduma nĩgetha twage kuona hinya wa Ngai arenda kũrehe nduma nĩgetha tũtikamenye Ngai ũrĩa atariĩ kana tũmenye wendo wake tũkĩhoe nĩgetha nginya Mikaeli arĩũka na atuĩke wa kũmũtoria nginya rĩrĩa Mikaeli arĩũka nĩgetha ahingũre njĩra na tũhote kũ access Ngai wega Mwathani agĩtũteithie hingo ĩno guo tũrĩ haro-inĩ ĩno guo ya wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Amen ketũhoe twatia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho
na twakunenehia ni ũndũ wa kiugo gĩaku tũteithie tũkĩmenya na tũkĩhithĩre ngoro-inĩ ciitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani twahoya. Amen.